thĩ tondu wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndũthe magĩkira Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia
ndaguthaitha gitorora hariwe we mwene ngoro yakwa hitho wakwa murumu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ino ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo winamure ngoro ino tare na thayo mushayo nijayaga maithori njitaga muriri wa ngoro ino miehererie maruo meheragia ruo torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
gwikiriatia muthenya uyu umuthi Yesu yakorire kionje miaka mingi agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje aikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ kĩrare ũgĩtware Wewe ni Mungu. Haleluya. Ekore umuthi Yesu nĩarakoria kĩũria agĩkũria ũrĩa ũrenda kĩrare ũwĩtware ũkĩra ũkĩrare ũwĩtware ũkĩrare ũwĩtware Okirare uwetware Oya kivare wetware Mwanake Okirare uwetware Okirare uwetware Okirare uwetware Oya kivare wetware Oiretu Okirare uwetware Okirare Okirare uwetware Oya kivare wetware Muthuri Okirare uwetware Okirare uwetware Okirare uwetware Oya kivare wetware Jesũ nĩakorire kĩonje ikarĩte mĩaka mĩingĩ kĩrũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje ikarĩte mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ kĩrare uwetware Muthuri Okirare uwetware Okirare uwetware Oya kivare wetware Okirare uwetware Okirare uwetware Okirare uwetware Oya kivare wetware Ugĩtige gũikara hau wĩhinyĩrĩirie meciria wĩhinyĩrĩirie ngoro yaku oya kĩmare wĩtware mũtumia oya kĩmare wĩtware oya kĩmare wĩtware oya kĩmare wĩtware Okirare uwetware Okirare
wetware mwanake uwetware ukirare uwetware ukirare uwetware oya kemare wetware mutumia ukirare uwetware ukirare Kirare uwetware, okirare uwetware, okirare uwetware, oya kemare wetware, sunyara koyo mone, nene nare kowe nagwa, oro na mware wa ine wito. Okera, okera,
Okirare uetware, okirare uetware, okirare uetware, oganyaga uetware. Angalia wana wako wanakuabudu Baba, iya Bwana. Angalia wana wako wanakuabudu Bwana. Angalia Bwana, angalia wana wako wanakuabudu Baba. Angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia wana wako wanakuabudu Baba. Angalia Bwana, angalia wana wako wanakuinua. Angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia wana wako na kuabudu Baba. Angalia Bwana, angalia wana wako Baba wanakuabudu. Angalia Bwana, angalia wana wako Baba na nyenyekea. Angalia Bwana, angalia wana wako wanavyokupenda Baba. Angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Ebeneza, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia wana wako wanakupenda Baba. Angalia Bwana, angalia wana wako wananyenyekea kwako. Angalia Bwana, angalia wana wako wanakuomba Baba. Angalia Bwana, angalia wana wako Baba na kuinua. Angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Mungu wako, angalia Bwana, tunakutazama, angalia Bwana, tunakungojea, angalia Bwana, tunanyenyekea, angalia Bwana, tunakupenda Baba. Angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia wana wako wanakuimbia Baba. Angalia Bwana, angalia wana wako wanakupenda Baba. Angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia wana wako wanakusujudu. Angalia Bwana, angalia wana wako wanakungojea. Angalia Bwana, angalia
Bwana, ila wewe Yahweh. Angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia tukupenda, angalia Bwana, angalia tukuinua, angalia Bwana, angalia tukuinua, angalia Bwana, angalia wana wako wako mbele zako, angalia Bwana, angalia wana wako wako mbele zako Baba, angalia Bwana, angalia wana wako wanakuomba Baba, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Nisi, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia tukupenda, angalia Bwana, angalia tukuinua, angalia Bwana, angalia tukuinua, angalia Bwana, iyo tunyenyekea, angalia Bwana, iyo tukupenda, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Bwana, angalia Nisi, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia tukupenda, angalia Bwana, angalia tukuomba, angalia Bwana, angalia tukuomba, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Nisi, angalia Bwana.
wako tunakugoja asubuhi ya leo, wanakugoja Baba yangu, wanakugoja Mfalme. Wana wako wanakutazamia Mfalme, wana wako Bwana wanakugoja ukatatue shida zao Baba. Wana wako wanakugoja Baba asubuhi ya leo. Angalia mioyo yetu inakugoja Mfalme, angalia maisha yetu inakutazamia Mfalme. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Masia, hakuna kama wewe Nisi, hakuna kama wewe uketie mahali pako basi. Ni wewe tu, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Mesia, ni wewe tu, ni wewe tu uketie mahali pako basi. Ni wewe kama Muthamaki netwagotikai netwakuinamerera. Angalia tunavyokuinamia Bwana, angalia tunavyokuinua Jehova, angalia tunavyokupenda Bwana. Angalia Jehova asubuhi ya leo, tuomba tu ukaangalia Jehova, ukaangalia Baba, ukaangalia dadi yangu, angalia Jehova, angalia Jehova Jire, angalia Jehova Shama, angalia Jehova Nisi, Rima Kayanda, Ribozia Rikayanda. Hallelujah my Father, Ribozeketeria my God. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Nisi, angalia Yahweh, angalia Baba yangu, angalia tunakupenda, angalia Jehova, tumeacha mengi Baba yangu, angalia Baba yangu, tumeacha raha, angalia Mfalme wa wafalme, angalia Jehova, angalia tunavyokupenda, angalia Jehova tunavyokuinua, angalia Bwana wa majeshi, tunakutukuza, tunakuinua. Angalia Bwana, angalia tunahitaji uwepo wako, angalia tunahitaji nguvu zako, angalia tunahitaji kuwa pamoja nawe. Angalia Baba yangu, angalia Mesia, angalia Jehova Shalom, angalia Ebeneza, angalia Baba yangu, angalia Jehova, angalia ushukisha uwepo wako dadi, angalia Bwana, angalia Rimayando, Rikayando, Urizia Ribokayando, Ukatia Ribozeketeria, my God. Hallelujah, hallelujah, Redeemer, hallelujah, hallelujah, my Father, my God. Nani kama wewe, nani kama wewe Baba yangu, nani kama wewe Jehova Shalom. Ni wewe tu, ni wewe tu Baba, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Jehova Shalom. Tunakupenda, angalia vile tunakupenda dadi, angalia vile hakuna mwingine ndani ya mioyo yetu Jehova. Angalia tu, angalia tu Baba yangu, angalia tu Mesia, hakuna mwingine kwa mioyo yetu, kwa mawazo yetu, kwa maisha yetu, kwa kanisa lako hakuna mwingine, kwa watumishi wako hakuna mwingine. Angalia tu Baba yangu, angalia tu Jehova Shalom, tunakupenda. Yes Lord, yes Lord, yes King, yes my Master. I worship you, I worship you. Rimakayanda, Ribozeketeria, Rikayanda Robozia, Nakutarabazende, Ukatie Ribozoko Chorobozekete. Asante, asante. I worship you,
We glorify your holy name. Asante. Asante. Hallelujah. Asante. Mungu wa miungu. Yes. Taifa yote yanakuinua, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, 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 ni wewe Mesia. Wanainama, wanainuka, niwe zako Bwana. Wanainama, wanainuka, mbele zako. Wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuinua, ni wewe Mesia. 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 Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Wanainama, Tunainama Bwana. wanainuka, Tunainuka. mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka, mbele zako. Nainama, wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana. Nainama, wanainama, wanainuka, mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka, mbele zako. Sisi wote tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka, Mbele zako mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Nainama, tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka, mbele zako. Nainama, tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Tunainama, tunainuka, mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza, Oh yes, ni Lord. wewe Mesia. Viumbe vyote Sisi tunainama. vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
tunainuka mbele za Mwenyezi Mungu aliyeketi juu sana zaidi, tukainamerera, tukainamukaga, kwa sababu sisi wote ni viumbe za Mwenyezi Mungu. We kiumbe kia Ngai muru na mwana wa ithe witu, ona niĩ ndĩ kiumbe kia Ngai. Ũguo nĩkĩo tũrainama, tukainamukaga, tukimwĩraga nĩ Ngai witũ, nĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ mwagĩrĩru, nĩ mwĩhokeku. Tũgakĩgoca rĩtwa rĩake, kambararia rĩtwa rĩake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũramwĩta Ngai witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga ti kwĩrwo, twĩrĩtwo kana tukaigua, no nĩ kũmenya tũmenyete atĩ nĩwe Ngai witũ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũgakĩmũgoca mũno na tũkambararia rĩtwa rĩake. Ngai wa muoyo akũrathime, ona nĩ gũkorwo ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Na nĩ ndĩrehoka Ngai mũnene no egũthiĩ na mbere na gũcera ngoro-inĩ ĩyo yaku, nĩ egũcera maũndũ-inĩ maku mothe, no nĩ kũhĩtũkĩra wa mwĩhoka mũno, no mwĩrĩgĩrĩre na ndũkanamũige thĩ atĩ ũkonaga thĩna waku ta wĩ mũnene mũno gũkĩra Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Onaga Ngai nĩwe mũnene igũrũ rĩa mathĩna maku, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera. Ũkonaga Ngai witũ mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare. Ngũgoca Ngai na nyambararie Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ no atũhe mũgeni na ti mũgeni mũno, nĩ Davi, na nĩ ngwenda onake amũgeithie inyuĩ mwĩ Facebook, YouTube na TV-inĩ, na mũnyitie ũgeni, na inyuĩ mũmũnyitie ũgeni thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, nĩgetha tũtwarane tũrĩ hamwe niĩ nawe. Karibu Davi. Mwathani aheo goci. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Gechu, na ndĩ ũmwe thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, twĩ hamwe na inyuĩ, na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ amenyereire na akangitĩra na ngamũtua mũrata wa hakuhĩ, na ngoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 22 kamũhari ga 11 koiga atĩ whoever loves purity of heart, ũrĩa wĩkorwo na ngoro theru and speaks with grace, atĩ nĩ aragia maũndũ megaĩ, will have the king as a friend. Ũguo thĩinĩ wa Theophilus TV, welcome arĩa maranjĩrorera thĩinĩ wa YouTube, arĩa maratwĩrora thĩinĩ wa Facebook live, arĩa maratwĩrora thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Theophilus TV, welcome. Na ndakũ-welcome mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe, na nĩgetha Mwathani atuonanie njĩra ĩyo ĩngĩ. Mwathani ũrathime mũno. Amen. Ngai akũrathime Davi. Amen. Ona nĩ ũndũ wa kũrĩkia gũkinya gũkũ kwa ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya. Davi ti mũgeni, nĩ tũkoragwo nake studio, na Ngai witũ nĩ mwega. Ona nĩ ũndũ wa gũtũnengereria we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgagoca Ngai na tũkambararia Ngai handũ-inĩ ha mwoi wa mbica etagwo Pro, na handũ-inĩ ha producer witũ nĩ Kush. Ngai wa muoyo arokĩmwĩka maũndũ mega magĩthiĩ na mbere na gũthathaiya hamwe na ithuĩ. Handũ-inĩ ha eroreri aitũ, wapendwa watazamaji wetu, handũ-inĩ hao ngagĩkenera Ngai mũno mũno makĩria. Handũ-inĩ haku we mwĩroreri, ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai igũrũ rĩaku. Handũ-inĩ hao we mwĩroreri witũ, we ũtatũtigaga, we ũkoragwo hamwe na ithuĩ, tũkĩambanĩrĩria hamwe na our bishop rũcinĩ, wambanagĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Nao handũ-inĩ haku rĩ, ngauga Ngai arogwĩka maũndũ mega. We ũtũĩ na tũtikũĩ, nĩ ũtũĩ gũtuona na nĩ tũkũĩ ona gũtwandĩkĩra message, no tũtirĩ twacemania nawe. Ngai wa muoyo akũrathime na wĩiguage wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũciĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩ mũciĩ wa kĩrathimo, nĩ mũciĩ umaga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkĩama, kĩrĩa gĩũkaga gũteithia ngoro yaku, kĩrĩa gĩũkaga kũruta ngoro yaku
haria ikuhinyiririkite Ngai agoka agagutwara level-ini wengi itari ya kuhinyiririka. Kiria giukaga haria wira waku uguthiete thi kana haria uronete ati mwaka uyu nie ndingitoria, mwaka uyu ni ndirona ni wakwa wa guthira, ni ndirona mwaka uyu ni wakwa wa guthina, ndiratahirwo indo ciothe, ndiraninirwo indo ciothe, ndiratahwo. Asa mwaka uyu ni mwega waku wa kwihoka Ngai muheani nigetha agucokerie kindu na kingi. Mwaka uyu ni waku mwega, we urorirwo ni muciari, uritwo ni muciari, uritwo ni mwendwa waku, uritwo ni uria wendete, ni mwana, ni muthuri, ni mwari wa nyukwa, ni brother. Mwaka uyu ni waku wa kwihoka Ngai makiria na gukorwo kimenya ati gutiri undu umaga Ngai na thutha, ati maria mothe mokite thiini wa muturire waku mokite Ngai akimamenyaga, matiukite mekiriga mbere ya maitho ma Ngai, mokite Ngai akimamenyaga. Na nikio ningenaga muno ni kumenya ati ona ni muturire-ini wakwa mothe magiuka mokaga Ngai akimenyaga. Kungikinyirirwo wi njira-ini cia Ngai mothe mekikaga kia wega kuri ari othe mendete Ngai. Ni wendete Ngai? Reke ngugire ni umwendete tondu wi hamwe na ithui, na tondu ni umwendete ri macio me muturire-ini waku mekikite kia wega ni tondu ni wendete Ngai. Ngai wa moyo akurathime, arogwika maundu mega, arokuhe roho wa uthathaia rucini rwa umuthi. Wi warikia guthikiriria kiugo kia Ngai kuhitukira our mom, Ngai akurathime na gwike maundu mega, na ndukamisage kiugo kiu, ndukamisage kiugo kiu. Ngwiraga no ngiingira ukore ni macokero thiini wa gucokera kuu ni kuri na kiria Ngai akuigeire, na watuika wa gukiamukira igagutirukithia itenya gwa itenya riu ringi, na ni ukona Ngai gukumiriria. Ngwire atia waikara no thingu no theru no horo wa ma, ni ukona Ngai muru na mwari wa ithe witu. Joy uguo niguo Joy Devi. Ngai wa moyo amurathime, na tondu ni ndirona no tuthiete wega tunyitanire hamwe nawe ihinda-ini riri na ndagika-ini ino, twi hamwe muno imwe kwa imwe tugithathaia hamwe nawe haria hothe uri, ukoya moko maku na iguru tukisema tunainama, unainama, unainuka ukimenya ati ndurainamirira mundu no urainamirira mukumbi, urainamirira Ngai uri utahotagwo thiini wa muturire wa mundu. Na nikio tuturite tondu na bururi-ini witu ndari ahotwo, ni aturite aturuirire, ni aturite aturugamitie wega. Korona erokire ararugama na ithui ndari ahotwo, tugathie tukambata irima na meikuruko. Onawe mwiroreri ukambata irima na meikuruko, na Ngai ndari ahotwo muturire-ini waku. Uguo ni kuri na undu wa kumwira ni thengio, ni kuri na undu wa kumwambararia, ni kuri na undu wa kumuhe giti muturire-ini waku, mucii-ini waku, ngoro-ini yaku, umuhe handu aikarage ho, arithagie maundu maku, arithagie ciana ciaku, arithagie muthuri waku, ni tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku. Ngai witu arokigocwo na barare muno makiria, muthingu wa Isiraeli, munene wa Isiraeli. Ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai, ngikuririkania twi tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai. Na nie ngetwo Pastor Betty na ngakenera Ngai uyu, na tukiri thi guku wa our mom Reverend Rachel wa Kuria na our dad Bishop John Githire, tukakigoca Ngai iguru riao kuria guothe mari. Ngai wa moyo aromarathima, arothie na mbere
na kuoya githima kiria enjire thiini wao nigetha nie nawe tunyuage hau tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Tuguikiria oro hanini ni tugucoka tucokererie twihokete Ngai munene na muthingu na muiguatha. Ngai wa moyo akurathime mwiroreri, onawe kunda tumai nigetha uhote kuoya moko maku na iguru tuthathaie turi hamwe. Amen, amen, amen. Toka kurewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai oretha nyingi, niwe weheragia ruo.
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo duniani na mbinguni.
ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu mfalme wa wafalme, mwenye enzi, mwenye mbingu na enzi zote, mwenye sisi hapa, mwenye Theophilus TV, mwenye watazamaji wetu, tunakuabudu, tunakuabudu. Hallelujah, we worship you, tunakuabudu. Asante, asante. Waajabu, waajabu ni wewe Baba, waajabu ni wewe Dadi, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi peke yako. Wewe ndiwe tutakuabudu milele. Gutire na murata ta Jesu, mwiroreri witu gutire na murata ta Jesu. Hallelujah. Ngai witu agocwo, Ngai witu agocwo mwiroreri. Ningienda tuhoe ihoya rimwe nawe, ningienda tuhoe ihoya rimwe nawe, ona nyumwe kanitha-ini. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Ngwendaga tu ni undu wa hinya na hoti wa ritwa ria Ngai uri uturaga muoyo. Ni tu ingienda tunyitanire hamwe nawe rucini rwa umuthi. Tutiguthie, ngwenda tu haria hothe uri, okorwo wi handu ungihota kuoya Biblia yaku oe haria hothe uri, ona nyumwe kanitha-ini, angikorwo he handu ukuhota tu kuoya Biblia yaku woe
tuganire ihoya riri nigetha rucine rwa umuthi Ngai witu agwike maundu mega ni undu nie njui ati mahinda maria woya thaburi ino ya 51 mahinda maria wa mithoma mahinda maria wa mithoma muru na mwari wa ithe witu na ni njui ni ugwitikania nani haria hothe uri ni ugwitikania nani thiini wa ndini ndiku cia guthathaia Ngai mucii wa Theophilus TV nie ni njui ni ugwitikania nani ati maandiko ma Ngai thiini wa thaburi 51 no korwo ni wakinya hau tuthome nawe David ni ukinyite no ni ndirona ona ni yakwa no nguigire uguo tuthome nawe na maandiko makauga atiriri tuthomanire turi ithuothe no thikiririe ngoro yaku muru na mwari wa ithe witu uthikiririe ngoro yaku mahinda mari uguthoma mahoya maya umithikiririe wone kana Ngai ndekugarura ngoro yaku kana Ngai ndekugarura ndukuigua no ukuigua ni kuri na change Ngai wa moyo akurathime tugithie guthoma ati Daudi akira Ngai atiriri nginyeria wega waku nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo na ningwenda uthome umanishite ati uguo rera Ngai niguo gwika wega wakura wega wa Ngai nyambe ngurie kiuria ri uraufatara ku ihinda-ini riri ufatarite ha wega ucio wa Ngai ndirenda werekerie haria ufatie kana ufatarite wega wa Ngai muturire-ini waku werekerie ihoya riri hau wone kana Ngai ndaroka Ngai ti mundu muru na mwari wa ithe witu haria ufatarite erekerie ihoya riri hau hari Ngai na ni ngucokera riu twambaniririe hamwe ni thaburi 51 ndiracokera nigetha ndukore ati nginyeria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthere theria mahitia makwa maninuke thank you Ngai nitwagutia nitwakwambararia amu ni njui mehia makwa o nie mwene mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe ritwa ria Ngai witu rirogocwo mahitia maku umonaga oro hingo ciothe maria waneka marugamaga mbere yaku makagiririria uthoe ritwa ria Ngai ati o watu guthi kuhoya mahitia macio wekire magakirugama mbere yaku nimo turahoya muthenya umuthi magakirugama ona nie mbere yakwa macio nimo Daudi arauga thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa waganu ucio nyonaga theria mahitia makwa maninuke amu ni njui mehia makwa o nie mwene mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe nitumonaga we niwe njihitie we niwe njihitie Ngai no kera Ngai uguo we wiki utari ungi ni tondu wake we niwe utukanagia waganu witu we niwe wandikite maandiko agitukania uguo ri we no we twihitie we no we hirie we no we we thire magongona-ini maria mothe wathire na riu tondu ni wonete wihia waku ri riri ni ihoya amu ni njui mehia makwa o nie mwene mahinda makwa mahitia makwa
ngakimonaga mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe. We niwe njihitie we wiki ngeka uria we wonaga ari uru gutwike ati we waganu wakwa ni kihoto uri nakio. Gutwike ati we waganu wakwa ni kihoto uri nakio. Mahinda maria Ngai arona waganu waku na wakwa, Ngai ni kihoto giake arona, ni tondu uria agwathite ndwekire. Uguo Ngai witu ni wa kihoto. Uguo ti gukuonera arakuonera. Ti gukuonera arakuonera. Ona nie ti kunyonera. We ugitua cira ri ugituike uri mutheru. Ngai witu agitua cira cira wa gukurekera, cira onanie wa kundekera, ni mutheru. Agiturekera rucini rwa umuthi David onanie akindekera. Nie ri ndaciarirwo waganu-ini, maitu ageire ihu ria kunjiara ari ona mehia. Ni gutaukwo arataukirwo ati ona mamu wao ageire ihu riake ari ona mehia. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare. Uenda ikawa we ume kirathi-ini kia Daudi, ingira kirathi-ini giaku. Cioho iria ikuohaga to ukorwo ni wihia tu. Wihia tu utumaga woheke. Ni tondu kuria waciarirwo ndwaciarirwo na njira njega. Ndwaciarire na njira njega. Waigeire ihu o wihia-ini. Ndwahikite ona ringi ndwahikanĩtie. Ona ringi waciarĩirwo kana wagĩrĩire ihu rũnjingi. Ona kana ringi waciarirwo ihu riaku riagĩirwo mamu wanyu kuria ari, kuria gutakenirie Ngai, kana kuria Ngai atathanĩte uciarirwo. Uguo ni wihia wa mamu wanyu. Uguo ni wihia waku iguru ria ciana ciaku. Magithinikaga ri, makiagaga thayu ri, uenda ikawa ni wihia waku, ni wihia wakwa. Ni tondu riri o ta uria kahinda kangi tureragwo atiriri tuhere ni our bishop mahoya-ini ma o mweri. Tondu ringi ciana citu tutiaciarĩire kuria kwagĩrĩire. Twagĩire mahu ma ciana citu wihia-ini uria utakeni, mehia-ini kuria twekaga maundu mategukenia Ngai, kuria twaunĩte watho uria tuoi, kuria twathiĩte na njĩra citari cia Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Wihia-ini wa mamu wao Daudi agiciarwo. Wihia-ini wa mami witu David ringi ngiciarwo na ndiui. Ni example nguheana muru na mwari wa ithe witu. Ringi mami witu ona akorwo ndari ringi hihi mutumia mwega, athire kuria athire agikorera ni angia. Na nie wihia ucio wa mami witu uturaga unyumaga thutha, tondu ndiokire thi na njira iria njega. Ndiokire thi na njira ya uthingu na utheru na uhoro wa ma. Mami witu ndetereire thiini wa nyumba ya Ngai ati nigetha ageka uhiki wa kanitha anjiare nie. Anjiarire na njira ciake we mwenyewe. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Na nikio Daudi arahera wihia ucio wothe. Na ni urona arahera wihia wa kumia guciarwo
ati nioi okire na njira ya waganu kuingira bururi-ini uyu uguo ni areta uko akamenya huenda ikawa ndokire na njira ya waganu. Mathina maria maturaga mathinagia ngatura ndihingaga kuria na kunyua, ngatura thiaga mahoya ngongo na ngongo, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. No riri ni wihia uria ndaingirire naguo thiini wa bururi uyu niguo tumaga ndure nyumagwo thutha ni ing'uki, niguo tumaga ndure nyumagwo thutha ni kuremererwo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ngai witu arotuiguira tha rucini rwa umuthi, agikuiguira tha ona nie ndakandige, aronjiguira tha ndire mwega tutiriega ni tha cia Ngai tuturagia. Na riu ri nikio twahoya ihoya riri na ni ngugutigira hoe ihoya riri riothe uthome Thaburi 51 wikirite kiratu kiu thiini ukauga riu nie ni nie ndokire na njira ya wihia bururi-ini uyu wa Ngai. Thino ya Ngai nie ni nie ndokire na njira ya wihia, ni nie ndaguire moko-ini ma shosho witu, ma mami witu, ma guka witu, ngiuka na njira ya wihia ngikorerera ndoka kwa murogi, ngikorerera ndoka gwa githaria, ngikorerera ndakinya mucii wa mutumia othiaga gutega, ni nie ndokire ngikorerera ndakinya mucii wa mutumia murogi. Amen. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ugithoma kiugo giki muru na mwari wa ithe witu, thie urikire wigue ria Daudi amaanishaga. Wokire na njira iriku? Wokire na njira iriku? Ni amakwamukirire mahinda maria waciarirwo? Ni amakunyitire? Uenda ikawa uturaga uthinagio ni roho wa njuku, no mahinda maria wanyitirwo waciarirwo, mahinda maria nasi akunyitirie uguo agikunyita, uguo agigukumba kumbania, wanyitirwo ni moko, wokire ukinyitwo ni moko ma nasi githaria, ukinyitwo ni moko ma nasi ucukanaga, ukinyitwo ni moko ma nasi murogi, kana ona oria maciarirwo mucii moko maria makunyitire o hau urokiambiriria macio makunyitire mahinda macio waririre ng'e, mamu wanyu ndangiahotire ni guteithia teithirio, no ucio wakunyitire wagwire moko-ini mariku? Wokire bururi uyu na njira ehuana atia? Wanyitwo ri mundu ucio ukigairwo kiria mundu ucio ari nakio gituraga giguthinagia muru na mwari wa ithe witu. Nie rucio nie ndigaikara gucukana ringi, no ugekorerera. Oi, ona ugite ndugacukana ugakorerera no uracukana, ukiguthanaga haifai ugicoka kuririkana ukauga ati oi ira ni ndiraugite njuku ni no. Wokire moko-ini ma mundu wa bara, ati hindi ciothe gutire mundu onaga mwega thiini wa muturire wake, onaga uri ona mwamuona, uri ona mwamuona, gutire mundu wonaga mwega. Nie ni njui mutumia utonaga mundu mwega muturire-ini wake, na ucio ni ugwati, na utonaga mundu agika wega hindi ciothe onaga mauru, hindi ciothe onaga mauru thiini wa muturire wa mundu. Garurira
ira Ngai agucenjie. Wagũire moko-inĩ marĩkũ? Mocio mũrũi wa mbara. Mocio mũrũi wa mbara. Ucio tonaga arĩa angĩ mahonokete. Ucio tonaga arĩa angĩ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mariega. Onaga ũru. Ona Devi ũngĩũkĩra haha wũinithie. Ta rĩu Ngai akũrathime. Nĩ watũinithia wega. Ngai akũrathime. Ati ona woka haha wainithio guo Devi na mana roho. Ati ona wona ndathiĩ gĩtĩ-inĩ harĩa ngwambĩrĩria kũria. Unake ũcio umire kũ? Okire kuinithia atũmĩtwo nũ? Nona ndirĩ wega nyonaga wa mũndũ. Toko wagwĩrĩire moko-inĩ ma mũndũ wa njuko agĩkũgaithĩria roho. Tokorwo ona wĩ mũhonoki wagwĩrĩire moko ma mũndũ wa njuko nawe ũtũraga ũcukanaga ũtukũ na mũthenya ũkĩigĩrĩrwo moko. Nĩ mũndũ wa mbara, nĩ mũndũ wa njuko, nĩ mũndũ ũtonaga mũndũ mwega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũkĩgwĩra moko-inĩ macio Ngai witũ arotũiguĩra tha. Wĩtigithũkanie, hoya Ngai, ĩra Ngai nĩ njũĩ ona moko nĩ ndaigĩrĩirwo nĩ ndivaina. Nĩ njũĩ ũguo Mwathani, no ndakũhoya Mwathani tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wĩhia wakwa, ũguo nĩguo Daudi araugire, nĩ wĩhia wakwa atĩ ona wathiĩ kũhoya ũririkanaga kũrĩa wathire kwa ndivaina ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ no mũhaka nĩgetha maũndũ maku magĩre no mũhaka ũkome naniĩ. Ũguo nĩguo werirwo. Ũtue gũthiĩ kũhoya ũkaririkana niĩ nĩ ndakomire na ndivaina. Ũkaririkana twananyitana moko tũkĩũraga ũrogi wa kĩroho. Ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai akũrekere. Coka njĩra-inĩ cia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arogũteithia. Uma moko-inĩ marĩa wokire bũrũri-inĩ ũyũ mo. Wĩamũrithanie na moko macio. Wĩamũrithanie na wĩhia wa mũciari. Wĩamũrithanie. Ona niĩ mwana wakwa eamũrithanie na wĩhia wakwa. Mũciari ona we wĩamũrithanie na wĩhia wa mũciari waku. Daudi nĩguo aratwĩra nĩoĩ okire na njĩra ya wĩhia. Mamu wao agĩire ihu na njĩra ya wĩhia. Mamu wanyu atakĩrĩ mũhonoku. Mamu wanyu rĩ akĩrĩ namba ĩmwe kũrĩ arĩa mathiaga kwaragũri na agĩgũciara. Ũguo rĩ wokire na njĩra ya wĩhia wa mamu wanyu tondũ arĩ mwĩhia, arĩ mũrogi, arĩ mũthikwago, arĩ wa kũrongoria ngai cia mĩhianano. O mahinda maciagĩire ihu rĩaku arongoragia ngai cia mĩhianano, nawe ũgĩũka na njĩra ya wĩhia ũcio, ũkĩgerera njĩra ĩyo ya wĩhia ũgĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo naguo wĩhia ũrĩa rĩ nĩ tondũ maroho no makĩonaga ona mahinda mothe. Ũguo rĩtuaga kũrathimwo, makarũgama makauga ũyũ rĩ okire na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano. Angĩkĩrathimwo nĩkĩ? Angĩgĩthiĩ kũ? Mũngĩkĩmũruta moko-inĩ maitũ atĩa? Mamu wake mũciara rĩ amũciarire na agĩtũrehera nĩgetha tũmũrutĩre magongona ma uganga na uchawi. Angĩgĩthiĩ kũ kũngĩ? Magatũra
mahitanaga nawe maroho woka thini wa nyumba ya Ngai ai makarakara muno. Ndaiguire muthenya umwe kuri mundu nginya urutaga thini wa nyumba ya Ngai aruta agathia akahurwo ni magongona maria niguo ngoro yake nirenda kurutira Ngai, no ni tondu okire na njira ya wihia agikorerera kwao ni kwa magongona, kwao ni kwa hoi wa mihianano. Uguo thiini wa nyumba ya Ngai oka kuruta magongona maria makamuhura. Wathie kuruta ku? Niguo makamuria wathie kuruta ku? Kuu ni ku wathie kuruta? Makahurana nake ni tondu kuri aumite magongona-ini, kana ayukirio ni magongona, kana mamu wao amuciarire magongona-ini ma daimono. Mamu wao niwe wari namba ĩmwe guthiaga kwago na araguri. Mamu wao niwe wari namba ĩmwe kumenyaga ni kirabu kiriku tungithie tugakene tukiyaga tugikagirira andu ndawa. Kigie mwana ucio David mahinda macio muciari ucio arekirira andu ndawa ni agia mwana ucio kumwo thutha niki? Ni magongona maria megutura mamuhitaga andu aria na caia. Magongona macio maroho macio megutura maumite mwana ucio thutha. Arigagwo niki? Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare. Ni ihinda riaku ona ni ihinda riakwa, ni ihinda riakwa nanie ndiyurie ndokire atia. Hoyo rekeri mbere ya Ngai kuringana na uria ndokire. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega tugithie na mbere na guthathaiya ritwa ria Ngai. Amen, amen. Ndukariganirwo twi Theophila twi guku twi tabarira-ini ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai thiini wa Theophila's TV. Murata wa Ngai, Ngai amurathime muno na mwike wega tugithie na mbere na gwithuthuria. Ngai ni twagutia na twakwambararia tuiguire tha Ngai turekere ni tuthinikite muno, ni tuthiete ngongo na ngongo, ni twihingite kuria na kunyua, no mathina maitu matiracenjia. Ni njira iria twokire nayo twaguthaitha Ngai tuiguire tha no turekere. Twahoya ihoya riri ria Thaburi 51 tuiguire tha tu Ngai ni tondu wi mutheru na wi muiguana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen, amen. Chaura mirigo yothe iria merito niria mihuthu initumaga nemwo ni gukugosha. Chaura mirigo yothe zoine rĩngĩ. Chaura mirigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaura mĩrigo yothe zoine rĩngĩ. Chaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca.
mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nĩmwone gũkũgũca taũra mĩrigo yothe tũine rĩngĩ taũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga nĩmwone gũkũgũca taũra mĩrigo yothe tũine rĩngĩ taũra mĩrigo yothe
mothe Ngai marute maroho-inĩ ma stagnation, maroho ma gũtũũra handũ hamwe maiguĩre na Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ cerera andũ aku, cerera andũ aku Mwathani, cerera andũ aku Ngai, cerera ngoro ciao, cerera mawĩra mao, cerera Ngai ciana ciao ona athuri ao, cerera huduma ici, cerera hunjia ya bũrũri witũ wa Kenya Ngai, macerere Mwathani. Nĩ kũrĩ mageragia gũkũhunjia Ngai, no nĩ kũrĩ maroho marĩa maciaranĩirwo namo Ngai wakwa na Mwathani wakwa matũũraga mahĩtanaga namo, makagiria igongona iria wathanĩte thĩinĩ wa ithereme. Nĩ ndakũgoca Ngai, nĩ ndakwambararia, amũkĩra ũgoci, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo na rĩambarare. Ririkana andũ aku, tũririkanĩre ndungata ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana Theophilus TV, tũririkane mũthamaki, ririkana Bishop John Gĩthire mũthamaki, ririkana Reverend Rachel. Baba maririkane, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakwambararia, maririkane makiumagara na magĩcoka nĩ aku Ngai. Nĩ twamahotha moko-inĩ maku, aya me kanitha-inĩ moko-inĩ maku, Devi moko-inĩ maku, onani moko-inĩ maku Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Jaura jaura, ke tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Kiroiga, yudhudhuragia ngoro.
mumbi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Tare na thayo mushayo ni